Nĩ mateta ma aikari a Kibichoi aria maratetio ni kunyamario ni borithi aria maretikiria ahuri biashara kuna watho niguo mahote kuheo ihaki riria metagia. Ndungikuua customer umwe no ukuire customer eri nigetha wathii haha rugongo umutigire customer umwe nawe uthii na umwe kumanagia na hau riu ona ungenda gukua ona aria ungenda gukua na atano ndari na wira waku no ni mutigire mbeca ciake. Kuringana na atwarithia a nduthi guku metikiritio gukua athii eri niguo ukihituka mugiko uria borithi makoragwo maigite ugatiga mbeca cia muthii umwe okorwo ti uguo ukanyitirwo mahitia mangi na gutengerio igoti-ini. Ona okorwo ni andu a nduthi matige kumaharaci muno ona okorwo no megukiria magakiria kibao kana magitikiria mundu athikino nigetha rucio rungi nake akahota kugura maguta. Ni undu ukoretwo kuo kwa ihinda muingi ukiuga ati borithi aya ningi maingagira biashara-ini makiria cienderio-ini cia njohi ona mbere ya mathaa maria metikiritio kiwatho na guikia aria maranyua ngono. Andu aya megutuborithia tukire nao guku ni ukuona ringi hindi ya muriuko riria maroka thaa igiri guku kuhura patrol ciao ni mokaga thaa igiri ringi makahurithia ngari yao haha kirabu-ini okorwo ni mundu ukimire guthukuma kindu giake oka aikara kuu thaa igiri ni ukuona ni mabatia ngari imwe igiri ithatu ruci-ini ugitua kuma uraima na ciringi 1,000. Riu muingi ni uritie munene wa borithi Kiambu arinu no kuhika kumateithia niguo matungatirwo na niguo borithi aria mekuigiririka wira-ini wao mamarutire wira na niguo ugitiri ugacire gicigo-ini giki. No haha wathi haha rugongo Daras uthi handu hangi hetagwo Gathiru-ini marite thigari icio ithatu na korwo thigari icio ithatu no ciukae guku Kibichoi utukuri waganu no uthi. Handu-ini ha Inooro TV kuma ituura-ini ria Kibichoi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.